Ira Kiambu rĩ, kamĩtĩ ya Senate nayo nĩ ĩrakinyĩte kuo. Nĩ ĩrathiĩte kũrora mũrutĩre wa wĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Marambire marakora atumia aya anini, young mothers, teenage mothers, me kũu matiandĩkithĩtie atĩ na SHA. Richard Onyonka nĩwe ũrakorirwo akĩingĩrĩra maũndũ macio. Harĩ mũndũ ũrakorire nginya atĩ anga gũtirĩ na stretcher ya kũruta mũndũ thibitarĩ amũtware mocarĩ. Marakora Koguo mĩrĩ raini ĩ hau. Ĩĩ, marakora nĩ mwĩrĩ ũmwe, marakora raini nene nene ĩtarĩ yonekana. Na gũkũ andũ matuĩka kwĩna thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ, andũ makauga nĩ kũhũrwo marahũrwo kĩũteti. SHA ĩrakĩruta Andũ wĩra. aitũ andũ aitũ, rekei tũtige gũthaka na mĩtũrĩre ya andũ. Andũ aitũ, rekei tũtige gũthaka na ũgima mwega wa andũ. Andũ aitũ, rekei tũtige gũthaka na maũndũ macio. Na andũ arĩa maheagwo mbeca ciringi 200, ciringi 500 maugĩrĩrie mũteti kuma MCA nginya governor, mecirie mũno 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 mũno, tondũ acio nĩ ma senators mararĩ kũrĩa Kiambu kũrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ kwĩrĩgĩte gũthiĩ gũgekwo gĩbindi kũu, gũgatuĩka atĩ wĩra nĩ ũrarutĩka wega, no kwĩna thĩna Nĩkũrikana nĩ riko. twaugire ũhoro wa ciana gũkua Gũgĩkorwo na gũgĩtuĩka rũgano rwa maheni, nĩ andũ marahenania. Gũtirĩ ciana ciakuire Kiambu kũringana na andũ arĩa marutaga wĩra county. Gũtirĩ, nĩ ithuĩ tũrahũra siasa na ciana nĩguo kũratuĩkire. Ona gũtirĩ kũndũ kũrwarĩtwo, gũtirĩ kũndũ gũthũkanĩte maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na ma senators nĩo maragĩthondekire situation ĩyo, kana marakĩmenyekia nĩ marathiĩ kũrathũkio atĩ nĩgetha mathũkĩrie andũ rĩtwa no Ceceni hakuhĩ nawe.